Thutha wa mĩhang'o ya kũgereka kabirũ ĩrĩa ĩratabanirio nĩ rũhonge rwa kwandĩka na gũthũrima maabithaa borithi gĩthiko-inĩ kĩrĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku, President nĩ amũrĩte Douglas Kanja ta mũnini wa mũnene wa borithi. Douglas Kanja Kĩroco araihũria gĩturwa gĩkĩ thutha wa Edward Mbũgua kũhurũka wĩra. Kanja aratungataga ta kamanda mũnene wa GSU, gĩturwa kĩrĩa amũrirwo mwaka-inĩ wa 2018. Kanja anageria kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa Inspector General wa borithi, no President Kenyatta agĩcoka kwamũra Hilary Mutyambai. Kanja anatungata ta kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kilifi, na kwamũrwo gwake gũkĩte na ũtaaramu wa makĩria ma mĩaka 20 rũhonge-inĩ rwa borithi. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa rũhonge rwa borithi, mũnini wa Inspector General athukĩirwo gũtabarĩra mĩhang'o ya rũhonge rwa borithi, gũkinyanĩria mawatho ma borithi, kwambĩka na kũramata ceceni cia borithi kaunti-inĩ ciothe 47, gũtabarĩra mĩhang'o ya mathomo ma borithi ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mĩerekera yothe ya Inspector General nĩ yathingatithio. Gĩturwa gĩa Kanja ta kamanda wa GSU rĩu gĩthukĩirwo Eliud Kipkoech Lagat. Angĩ arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ itiganĩte nĩ ũrĩa ũrarĩ kamanda wa thukuru wa mathomo ma borithi Bruno Ciosho, ũrĩa wamũrĩtwo gĩturwa-inĩ gĩa kũrũgamĩrĩra Kenya Coast Guard Service. Gĩturwa gĩa Ciosho thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo gĩkũywo nĩ Gideon Monga Nyale, ũrĩa thikũ nini ũramũrĩtwo ta director wa mĩhang'o headquarters cia Kenya Police Service Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu Ranson Lomondoni nĩ amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa borithi. Douglas Kanja egũtungata ta mũnini wa borithi wa kana kuma bũrũri wĩgwatĩre gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.